Maiyũirwo nĩ matũkũya maingĩ, aikari aya nĩ mareyumĩririe kwa ũingĩ na kũrũrũngana makiuga thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu nĩ ĩmatiganĩirie. Maiyũirwo nĩ matũkũya maingĩ, aikari aya nĩ mareyumĩririe kwa ũingĩ na kũrũrũngana makiuga thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu nĩ ĩmatiganĩirie kũmahe motungata marĩa magĩrĩire. Aikari aya nĩ mongereire kuga atĩ ona thengia wa gũkorwo magĩtetia thirikari ya kaũntĩ ĩmathondekere barabara ĩno, matikoretwo makĩona ũguni o wothe, gũkũ makiuga matikũhurũka nginyagia makaya mao maiguĩke. Rũtũire rwĩ rwĩmbo rwĩmbo atumia makuoha maraciarĩrwo bara matakinyĩte kinya rũgongo koguo barabara ĩno okorwo matigũtura rĩ matura gũthiĩ. John Mwangi ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda augĩte bara ĩyo nĩ ĩcũngĩrĩirie nduthi ciao gũthũka, akiuga thirikari nene ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Maũndũ maingĩ nĩ tũratũngana namo okorwo ta wĩra tũũ tũraruta wa bodaboda tũrathiĩ tũgatũngana na nduthi igatuĩka cia gũtinda igĩtwĩtia spare, okorwo nĩ ta arwaru twanyita ũkĩmũkinyia rũgongo na ndekũragwo nĩ mũrimũ ũrĩa naguo ekũragwo nĩ rũkũngũ. Nĩ mathiĩte na mbere kuga thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu nĩ ĩkoragwo ĩkĩũngania igoti kuma kũrĩ ene kware cia mahiga, no bara ĩno ndĩrĩ yathondekwo ona thengia ya gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ngari nditũ. O mũthenya o mũthenya tũkerwo nĩ ĩrathondekwo, nĩ ĩrekĩrwo rami na tũtirĩ tuona, tuonaga o mĩcaina gũka gũthima magathiĩ. Oho nĩ maugĩte ateti mahũthagĩra bara ĩyo ihinda rĩa kambĩini na kũmaĩrĩria kũmĩthondeka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wacuka wa Maina.